Aikari a Mpeketoni mwena wa Igembe ya rũgongo matongoretio nĩ mũmbunge wao Mao Kamaore hamwe na atongoria angĩ a rũhonge rwa wathani wa matũũra nĩ monanĩtie mwĩhoko wa kũgacĩra kwa ũgitĩri mwena ũcio thutha wa ceceni ya borithi gwakwo. OCPD wa mwena ũcio Apollo Busoro akĩgathĩrĩria waki ũcio augĩte marĩ na matanya ma borithi gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete kuona hau mbere wĩrutĩri wa ũtungata-inĩ nĩ ũragucagio na thutha nĩ mĩikarĩre mĩũru ya maabitha a borithi. Hawa maafisa wa usalama wenzangu wanakaa huko ng'ambo kwa nyumba ingine ambayo mabati tatu hakuna, mvua ikinyesha inawanyeshea. No rĩu maya nĩ makinyu mũthia na akahe aikari mwĩhoko wa gũtungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Hawa askari wanakaa mahali mzuri, wakipata jambo lolote ambayo inahitaji kushughulikiwa watakimbia haraka. OCPD Busoro no atũgĩrĩtie mũmbunge Maoka akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcenjia rũgano rwa aikari a gũkũ rũrĩa rũtathiraga tũnua-inĩ twao rwa mahiũ mao kũiywo makĩria kuona mahakanĩte na kaunti ya Isiolo kũrĩa ciĩko cia ũici wa mahiũ ti ng'eni. Mheshimiwa amefanya mchango kubwa kwa ajili ya usalama na amani. Barabara ya kufika kwa police post ni barabara askari anaweza kuingia kwa gari na atoke haraka. Ukimuita akusaidie, anaweza kujua yeye hako mahali ako safe, sababu lazima uchunge askari ili aweze kukuchunga. Maoka no orĩtie macibũ na aikari a Mpeketoni maikare me maitho na marutithie wĩra mũbango wa nyumba kumi nĩguo hamwe na maabitha a ũgitĩri manyitanĩre mathare na macenjie rũgano rwa itũũra rĩao. Nyumba kumi imekuwa very operational here because bila nyumba kumi utajikuta na population hata ujui ni nani yako huko. Ceceni ĩno yakĩtwo ĩrĩ na nyũmba cia borithi cia gũikara na ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 3.7 cia kĩgĩna kĩa NGCDF. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.